Sasa Excellency President ata flag off huduma on wheels. Ateti a Kiambu manikire ngarari ciao mbere ya President Uhuru Kenyatta icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kiambu. Gavana Waititu na mũmbunge Gathoni wa Muchomba nĩo marutanire nguo igũrũ rĩa mũtaratara wa kũgarũra mĩtugo ya andũ ethĩ arĩa marikire mũtondo-inĩ wa njohi cia ibango. Waititu nĩ akoretwo agĩtwarithia tabarĩra ya Kasoba kuria akoretwo akimahe mawĩra na kũmarĩha muthia wa mũthenya. Rĩrĩ nake wa Muchomba akoretwo agĩtabania mũtaratara o ta ũyũ na njĩra yake. Arĩa megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ maugĩrĩirie wa Muchomba ũrĩa wĩteteire na kuga wĩra wake nĩguo ũtũmĩte agĩe na thũ. Hawa vijana ambao wananifanya hivi hawanipendi. Hawanipendi kwa sababu mimi huwa nasema kabla wapewe pesa na baba yao lazima watibiwe wale wako na shida ya kulewa. Vile sisi tunapata mshahara mamilioni, hata hao wakipata shilingi 400 na wanapagia mitaro, hiyo sio mbaya. Mimi nasikia vibaya sana ikiwa watu kama hii ati wapelekwe. Hawa utawapeleka watu 6500. Utawapeleka rehab gani? Atongoria arĩa angĩ mauma mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ magiririe kũmahoreria na kũmera mahe President gĩtĩo, no mai nĩ megũitikĩte. Tutigũcoka gũcira cira witũ mũrango wĩ kĩng'eo. Tũgũcoka kwamba gũcokia mũrango tũgĩcira. Tuhe mwandũ aitũ. Na function ya president nĩ heagwo gĩtĩo. Koguo mothe tuheane gĩtĩo. President Kenyatta nĩ oririe atongoria aya matige mbara na handũ-inĩ ha ũguo marutire mũingĩ wĩra. Ta merage aya handũ ha gũtinda ngĩmathikagĩrĩria radio-inĩ o mũthenya na matũhũhũmie ngarigwo nĩ marĩkũ mararia na andũ matirĩ na wĩra mara mũrenda wĩra kana mũrenda gũtinda mũkĩhiũrio na ndeto itarĩ kũrĩa irĩ? Mũrenda wĩra? Githĩ ti wĩra ũgũtũguna? Ta merei. Nĩ oririe ambunge mahũthĩre mbeca cia CDF kũgacĩrithia gĩthomo na njĩra ya gwaka irathi makĩria nĩguo gũtigakorwo na mwana ũkwaga kwamũkĩra gĩthomo gũkinya kĩrathi gĩa form 4. Nĩ athire na mbere na kũria ambunge matige kwĩyenda na njĩra ya kwĩongerera mĩcara na kuga ona mahĩtũkia ndereti ĩno no ekũmĩteanĩria. Merei kũrĩ o mũthenya magacoka kũrĩ inyuĩ kana nĩ atĩa? Magacoka kũ? Nĩ gũkwĩrĩgĩrĩrwo ODM Raila Odinga nĩ gwĩkinyia kũu ĩndĩ ũguo tiguo kuma. Uma mũcemanio ũrĩa ũgũtanyĩtwo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ĩndĩ warĩkĩrĩra na nditimũrano njerũ ya mbara ya njohi cia ibango gatagatĩ-inĩ ka atongoria a kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.